Thibitari na to thibitari ro uguo ni thibitari kundu tugukora practicals o tore rutuo hona tweka biology na chemistry na physics ni tweragwo ruingira i laboratory mwike practicals kana ginya hindiro githomithio ndu riu ni wiragwo atiriri ndagufundithia kurima kuigana igira riu mugunda ukaneo icembe nigetha wonekane uria ungirima uguo no taguo na ithuĩ muthenya umuthi twi thiini wa City Eye Hospital na nigetha tote gukorwo tukirora hita ringi ni ati tungirora maitho maitu tondu ritho riri ringi ya gukuonera ucio ni ugwati arwaru a cukari arwaru a pressure oro ndumwe hita ringi ni icio ni maundu mariku mundu athimagwo maitho atia macio ni mutu kuingira thiini wa City Eye Hospital hamwe na Dr. Catherine Getha tote kumathoma na kurikiria makiria koguo ni ndingendo tigwo haraya gwenda tutwarane naye na nigetha tuthome hamwe kwambiriria ndagika ino karibu sana. Wow, guku niko ndagitari asanti karibu thengio ni gutunyita ugeni ni ndona ni thibitari nene biu na nidake na nitondo wa guka. Okay, good mwiroreri uria twakwira haha uguo tukiambiriria tabarani ati umuthi twi ground ona andu a siasa no igua makiuga me office no ru ninge menda kura magoka ground na ithuĩ twakenda guthoma githomo practical tukaga ground na ground itu ni kuga atiriri tukaga mathibitari tondu guku ni kuo kwegemaini no horo wa health na uhoro wa gima mwega wa mwiri umuthi tugu ndakwira twi City Eye Hospital na ni ya guthondeka na kurigita uhoro wigi maitho na muthenya umuthi ndagitari uria twakoretagwo Dr. Catherine Kareko ni retina specialist we ni agutwira thomete nginya ha nigetha riu ndigakiigwe tundu tumwe nemo ni kugweta tuteithanie nawe haya twina Winfred kamwira ni introduce ndagitari Winfred ni uria tukwiraga ati arwaru ria merutira guthoma na ithuĩ na kana metikira tuthome nao ni matuheaga consent kana rutha rwa watho uria tukoragwo rungu rwa kugerera KMPDC na gukire uguo ni atuhete rutha itigo sasa utaenda kutupeleka mahakamani no amenya akihota gututwara kuria tukimuna milioni 90 cikuoneka kuna ni cia wira so thank you daktari uhoro waku tinauru no amenya inyu mutiaragia muno ru ngwiciria njukaga mukaigwa ru uyu aumire ku uyu paroti uhoro tinauru City Eye no muikaritie no tuikaritie no turaruta wira niguo ndugitikire gutugeithia ugeithie mwiroreri witu na ukimwire hita ringi umite ku he muiritu uratwirorera hari ugu ni hindi kararikirie form 4 kana kangi ni hindi ona gatire karamenya uria karenda gwika niwe kwi ciana cikaraga nde ane ndicikanagia they would get inspired kumenya nditago Dr. Catherine ndathomire miaka ino ndathomire thukuru muna eni yes daktari tumukumenya nginya kwa nyugicagi thank you uria muigwa jitagwo Catherine wa Muyo Kareko ni ndi ndagitari wa maitho na thiete na bena gathomera uhoro wa retina ndi retina specialist ndathomeire undagitari kiria University ya Nairobi ngika undergraduate kuma hau ngicoka ngika postgraduate degree training postgraduate ni kuga atia ni gwika the second degree tariu masters the second degree ni ndanyita riu uhoro wa maitho specifically and then ndarikia hau ngiruta wira hanini ngicoka kuthomera riu uhoro wa retina specifically ndathire miaka ya mbere wathie tandatu wathomera gutuika GP general specialist postgraduate wathoma miaka igana miaka 3 iyo ni kenda haya plus ati wacoka cukuru ndacoka mwaka ungi umwe iyo ni 10 riu guthomera uhoro wa retina koguo riu teru nginya udorete uguo no uhote kumenya wambui maitho make she has a brown pupil ni kuria ngeme blue yani gutire riu undu toyo wa maitho uhoro wa yes maitho ni njui 10 years o githomaga no mundu agithomera kindu endete ni ukuona hinya wa guthie na mbere na niki ge ku inspire guthomera maitho tu ndona kuria ndarutaga wira Ebu ni ndonaga andu maina thina wa maitho muno wathi attachment ndathi kiru ndi as a medical officer ni ndonaga andu maina thina wa maitho no horo ucio kinjikira ka interest kau ga guthomera horo wa maitho miaka 6 no itume mundu eto medical officer ruwe weka internship warikia internship mwaka umwe riu ukaga ugeto medical officer riu yaku wathire Ebu ukiona andu mena thina wa maitho koguo ti mundu wa family tondu sorry to use the example tondu tukirio gwa keri Dr. Kifata atwiraga ni baba wa rwari cukari agituika inspired akimenya cukari ndukoraga mundu ungi na ute mundu maitho ndi muoyo so riu we watwira ni andu wonaga mena thina andu angi no riu ndambia guthomera uhoro wa undagitari wa maitho gicoka discover my auntie ni akoragwo na thina wa cukari na ni ambirite kura maitho
na Dr. Kifata niwe amuthondekaga. Okay. Koguo ru hau naho ngiona wira uyu wina bata. Ni uri kiria kanyamu kega atu kamugikuyu no ndirenda kwanirira iroreri matigakirigo wa mbui nake ndingiuga tutiagaga and then he kindu kimakagia horo wa passion urealizaga ndurare ho kuringana na wira waku mwisho wa mweri no hindi ino ngi urutire ta rutwe haha na ndinginoga no kamwisho ka mweri gakinya realize ayo aboi wira ucio hothe but it is well so agikorwo hitari gene the same case na inywe mundu akiruta wira uri endete surprisingly do realizaga riu mwisho wa mweri woka niguo realizaga ka pay slip kahana karithiti especially ta mahinda maya ma mundu tutekugweta otherwise gukenda goro gukiruta kaheho nigetha tugitwarane na nigetha wini atige gwitigira gukirorwo maitho etikire arorwo maitho riu wi tukwambia ku no ambe hitari ngi twambiririe riri toguo atwiri wathomirie horo wa ritho ta imagine riu ithuĩ tuhana ta riri no na hindi rathire post graduate kirathi kia mbere werirwo define an eye parts of an eye importance of an eye twi hau okay riu okay uri thibitari ya maitho tuonaga arwaru mokite ni undu wa mathina ma maitho koguo mokai makamba magatuhe thina wao wa maitho haria uri ta riu Winnie thina wake ni ati ni arethwa maitho agukite ni uru ni arethwa maitho muno na ni maratuniha koguo kuma hawi tukamba tukamenya history tukamenya niki kiamurehe thibitari na kana kwina mathina mangi ma mwiri akoragwo namo ta diabetes kana hypertension kana ona mirimu ino itagwa autoimmune diseases twarikia hau the next thing tweka ru ni kurora tukona uria ritho riraruta wira kana ni riega kana ni raruta wira wega then the first thing we do twekaga ni kuoya vision niguo tukona uria mundu ucio arahota kuona kana ni arahota kuona kwa unene wega uharaihu ni arahota kuona wega kana ndarona wega koguo twekaga iyo twitaga vision acuity testing koguo kuri handu twiraga mundu athome haraihu arafu kuri charts tuheaga murwaru tukamwira athome hakuhi niguo tuone kana ni arahota kuthoma ari hakuhi koguo ta Winnie ni ngumuria anyite haria athomagira ibuku yes ngamwira athome hau akanjira kana arahota kuona okay ni arahota kuona tukamuhe riu ka chat kage ga guthoma ari hakuhi kwamba kumwikira icio cietagwo atia ino ni trial frame ikahana tari ni ta macicio ihingitwo ritho rimwe haha ndarona niguo turore kana ritho riri rio motho ni rirahota kuruta wira wega ngamwira athome hari ga ibuku guthoma tunde matwethe tu tunini amacio tunini turarora na githimi giki twika kuri andu mari na miaka 40 guthii na iguru tunioru makoro na thina wa guthoma mabuku hakuhi tugacoka tukarora ritho riu ringiria left rio motho okay tukona ni arahota kuona wega koguo cio kuthoma ni arahota Winfred ni arahota guthoma wega haraihu na hakuhi next tugacoka tugeka tukenda kurora ako mundu ndahota guthoma wega ni twikaga tukarora kana hihi ni thina wa maitho kiria uriho kiria focusing power ndaina hinya ucio wa focus indo o kuria amwe makoragwo mari na hinya wa kuona indo hakuhi no matingihota kuona haraihu aria angi mahota kuona haraihu no hakuhi matihota kuona wega tungiona mundu ndahota guthoma wega haraihu tukaga tugeka riu tukarora kana ni akunid macicio iyo ni twitaga refraction niguo tuone kana mundu tumitaga long sightedness kana ni short sighted ka aina kuona haraihu no ndangihota kuthoma hakuhi kana arathoma hakuhi na ndangihota kuona haraihu twarikia hau the next thing twikaga ni kurora pressure ya ritho pressure itago intraocular pressure intraocular pressure tuhuthagira kanyamu gaka kahana taka gun okay kera muraru akurore ukarora ritho ria right ukona pressure yake ya left
okay yake ni 12 na 13 that is normal to do pressure ya maitho ifate guko iri either between 10 ikumi na 21 mirongo iri na imwe the other method egenyiha gukira how sorry ni ukuria kiuria gatagati utanathi na mbere egenyiha gukira uguo egenyiha gukira 12 ogane 12 to 10 to 21 egenyiha gukira 10 kana eabate gukira 21 ingiambata gukira 21 na yambirie kuhinyiriria mukiha uria utwaraga thitima kiongoi ni tumaga mundu age kuona wega and murimu ucio niguo twitaga glaucoma urehagwo ni undu wa pressure ya ritho ikambiriria gutuma mukiha wage gukorwo na hinya wa kuigana kuona ino ni method imwe ya kuoya pressure another method tungihuthira ni kuhuthira gaka ni njua mwe ni muthite thibitari mukathimo na gaka no aka tutihuthagira all the time gaka niko tuhuthagira muno ni undu wa arwaru tukona ingi muno yanyiha gukira 10 hatiri na thina no inginyiha muno gukira less than wa ithano ni hau ni hakona thina tu ni kuona ni ritho ritiraruta wira wega koguo ino tuhuthagira ru ino ingirehe pressure iri haraihu iri nene muno iri nyingi muno tuhuthagira gaka ku confirm ati pressure iri iguru kana ni normal tuma hau riu tukenda kurora ritho reke nyabidi muonie uria ritho riko rihana no twitaga cross section ya ritho ritinitio uguo niguo tuote kuona kuma haha mbere guthii na thiini ni ukona gacicio kari mbere fiu gako kari transparent ungihota kuona gatumaga utheri gako kari transparent karahota kuhitukio utheri kahota kuhitukio utheri wega gako kari hau iguru getagwo cornea arafu haha thutha ni ukona gacicio kangi gako kari clear transparent gahota wikate kuhitukio utheri wega gaka niko twitaga lens na mundu aina thina wa njereri gaka niko akona thina tu nikambagia gukona ta giko uguo ta mist ta kifiu uguo arafu haha thutha fiu ni hotwitaga retina runo tuhote kuona retina neno niyo ihota gutuma tuhote kuona itakatini ihota ituteithagia kuona neno riu niyo mukiha uria uconnectaga ritho na the brain itagwo optic nerve all right riu machine ino niyo twitaga slit lamp iyo ni hotaga gutuonia uria ritho rihana kuma haha mbere nginya guthie thutha fiu koguo ngoria Winfred egirire kireru hau bisawa oru muthia na level ya murwaru tuthiaga murwaru ni afite gukorwo aikarite wega giti no uhote ku adjust to kiria uria urenda guikara do not tawa no utheri uri haha arafu haha ni magnifying kindu gya kunenehia ritho niguo uhote kuona wega kuma haha ndirarora butu ngarora part ino ya white kana iri no njega arafu ngarora gicicio giki kia mbere biu gitagwo cornea yake ni njega arafu ngacoka ngarora haria thiini riu lens iria twitaga the natural lens na yake ni njega ukambirie na the right eye ugacoka ritho riri ringi ukarora butu ukarora kana ni njega ritho butu cina bata rimwe no hote kuona kana mundu aina thina tare kureke tuge mundu agikorwo na infection ciko cinyitanite kana maitho magikorwo magite maithori ciko cinyitanite itoria mundu atwiraga arethwa butu arethwa gukuguo like on the eyelid riu mundu na no hote kumenya kana wina allergy ringi ngarora ngona ni riega tondu we akugaga ni arahota ni arethwa muno ngothi ino ya haha iguru gumiturn inside out ngimiruta na nja niguo hote kuona kana ari na allergy tunio arauga ni arethwa muno maitho
Ukumiruta atia? Okay, nigukonia. Rorathi. Ti kaundu ga kuigwa ruo. Na githomo ni kiega. No, it is just guga ni uncomfortable. Aha, rorathi. Tuthomithie ciana biũ. Oh, ni ndanyi ora twekaga twi ciana. Gukonora ritho. Ni ndanyita. Hinga maitho muno rorathi. Rorathi. Okay. Rĩu ngarora ngothi na kũu thĩinĩ. Rĩu no ũhote kũnyĩra kana mũndũ arĩ na allergy kana ndarĩ na allergy. Tugacoka tugeka ũguo ritho rĩu rĩngĩ. No ndigũtinda ngĩka tondũ nĩ ndĩrona nĩ areka atĩ arĩ na signs cia allergy nini. Ti nyingĩ mũno. Koguo macini ĩno nĩ ihotaga gũtuonia kana gĩcicio kĩu kĩa mbere konia nĩ kĩega kana lens nĩ njega na ningĩ no tũhũthĩre macini o ĩno ya kũrora na kũu thutha. Okay, kũrora rĩu harĩa tuonirie retina. Retina. No tũhũthĩre o macini ĩno. Na nĩ tũkũhũthĩra wona tuoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩguo tũgwĩka. Mwĩroreri wĩna kĩũria kĩgemaine na ritho nĩ ũrĩ werwo thiĩ gũkarorwo maitho nĩ ndagĩtarĩ ũkarigwo ngũthiĩ kũngwambĩrĩria kũ macini icio ũrona haha. Icio ũronio nĩ maina itũ wa camera Fantas, icio nĩcio mahũthagĩra thibitarĩ. Koguo tũgeragia yani gũkũrehe thĩinĩ wa the main hospitals nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũkerwo thibitarĩ ũtige guoya ũcio. No kũrĩ andũ mendagĩria andũ guoya Dr. Catherine. Ũgaigua mũndũ arako icio mithi ciehere tondu menye mundu ucio gukwenderia guoya na ugima waku wa mwiri ni urazorota kana ni urathuka. Koguo macini ni icio na nuona gutiri undu winie kwa muru macini ararorwo twi haha. Koguo gikorwo hita ringi no iritwo karorwo maitho macio nimo maundu hita ringi ku expect thini wa thibitari ri guka ya maitho ithu muthe twi guku thini wa City Eye Hospital turacoka ro riu gicunjini gia keri akori na kiuria jitikira kunduma ni gukuriria haha he Dr. Catherine miaka 10 cukuru kari ithako we tugucokereria ro riu kahinda gatari kuraya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Oya mũthithũ ta marĩhi. Tigĩrĩra nĩ werekeria gĩcunjĩ kĩa mũcara waku ikũmbĩ-inĩ rĩa mũthithũ na wĩigithia. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Wegwatira broti ogiaka muciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cia kilomita 7 tu kuma Juja tauni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi mirioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku, ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111-053-723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings.
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Makajione ngai na oti mondo wane mondo akoma kaja nekoraga mwere take makione ngai. Ungienda rwimbo ruru rutwike rugambi thimu-ini yaku hinya star 811 star 339 hash no ririkane inoro ni muciĩ wa aini othe. Na bwana Marakani wendo kuona twaratukani macira meri haha na cira uria twi naguo haha ni wakarani wa kuhakana tikana Sandes ni mutongu kana akahuthirwo ni mundu kana hena mundu ungi utumite eke maundu maya. Hena mbica ndagutumira na video ndaguthaitha cirore ndagika eno. Kejera Mr. Prince ni hega riu bwana Prince ndirenda unjire ira igoti no rageria kuigirira bwana Karani Ruthura na no cio rakorire wike undu ta ucio. Weharirie kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga ahuraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thiini wa tabarira ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. twege shujini gya kere thiini wa tabarira itu akoro ni hindu anyitana na ithui ni urirwo handu guririkanie twi thiini wa thibitari wa maitho wa City Eye Hospital no na haha uguo Upper Hill ona ndikudi kana gugani Upper Hill kana gugani naku haha uguo thibitari ya Kenyatta ukio uguo utana kinya Kenyatta uguo uke haha uguo hakwi na General Accident Center hau ukinyire niku andu makoi kwa Dr. Kifato na akoro ni ahurukire agitutiga no wega no ni atutigire thibitari na riu kuikaini uguo by the way Dr. Catherine ogira mundu athie CTI yakuraga kwa ndagitari Kifata so nginya I think kwa ndagitari Kifata ni rinene gukira CTI kana mutira gogo ne patient yeah that is it andu ari ngumu muno yeah andu moyo go so ni kuo turi na turathie na mbere na kurora practicals ciake uria ungihota gukorwo kirorwo maitho na njira yagirire twina Dr. Catherine Kareko na twina Winnie erutire nigetha tuthome nake na tugukinyite hari ugutuonagia njira iria ungithie na mbere na kurora maitho ndagitari Okay, riu ni twarikia kurora haha mbere. Next tuguthi kurora thutha tuhote kuona kana retina no njega na mukiha uria turaga thitima kiongo o guria Winnie igekereru hau kuri tucicio tuhuthagira kuri gaka kanini aka no kurehe kiria image ya retina hakuhi na nini niguo hote kuona ritho na kuthutha biu handu hitwitaga retina mbere ya thiite na mbere kurora retina mundu no aroro ekirito dawa iria twitaga dilation kana wagite gwikiro dawa dilation no kuga atiriri kuri dawa tuheaga mundu tugekira gaka kanyamu getagwo ga pupil kahana ta karimai gakaneneha niguo riu tuhote kurora thutha wega koguo mundu no ekiro dawa gaka kanenehe kana wage gwikiro dawa na tuhote kuona mukiha na handu hitagwo makiro na kuthutha biu kwa ritho okay koguo twira murwaru ambe arore gutu tukatwaia
Riu ngiko ni ndirahota kuona retina ngahota kuona haria mukihore na handu twitaga macula. Macula niho tuhuthagira kuona guthoma na kuona indo cia haha kiria gatagati gatagati warikia ritho rimwe ugathie riu ringi karora ukona kana mukiha ni mwega kuri marangi mukiha ugiko hana white ukamenya kiria hinya waguo uri thi hanini na no ukoro uri ni hihi na thina wa glaucoma kana ugiko hihinyitwo ni kindu ugathira hinya. Next no uhote kuhuthira wikirite dawa ukahuthira machine ino itago indirect ophthalmoscope. Andu mona tugikire no mauga tuhana ta astronauts andu mathiaga Mars or to the moon. Wekira thitima ugacoka ukarora na gacicio gaka ukahota kuona retina wega. Na riu test ino tureka ino ya kurora retina ikoragwo iri very important kuri andu maina murimu wa cukari kana murimu wa pressure hypertension tuduma mirimu no ya affect maitho na ya affect retina kaiki. Okay. Yes. Aha. Koguo nginya pressure tutikamihudie no horo wa maitho. Acha. Pressure no irehe thina maitho. Mundu wina pressure no mu advice gukaga thibitari kaingi kana at least make sure ni ayarwo maitho thiku imwe tu hari mwaka. Thiku imwe kuri mwaka ona andu maina murimu wa cukari no muhaka muke maroro maitho at least once a year mwaka o thiku imwe kwa mwaka. No ndagitari agikwira ni kwenda kuroro kaingi ugekoria ndagitari akwira. Haya ni ngonete twandikire presbyopia na maundu maingi muno kwihaririria namo. Riu taru macio mothe tuthiete na mutaratara ni mariku kana hitarige kaundu kangibataraga gwika to taru ni njui ni wa murora koguo tarige ni ukumuhe treatment yake to tutingiumburira mwiroreri ithe ti personal hau ona tuhete rutha he maundu ningi tutangiumbura so ndina mawini ni ukukirwo ni ndagitari uriona na ku advice uria wona. Aha riu kuma hau ndagitari umuthe ni wendereba itu koguo nwagweta ritwa presbyopia. Presbyopia ni ti murimu no ni condition yuka kuri andu maina miaka 40 guthii na iguru. Ekai miaka 40 no ndutuma ugutuma nditigire gukinya miaka 40. Riu miaka 40 ni mutumaga mundu etigire gukinya ho tondu 40 andu moga maisha mabagiria at 40 yeah life begins at 40. Koguo oria rathio gikuraga gicicio giki twitaga lens the natural lens ni gikoragwo kiri over time giakorwo kiagite hinya waku gutwika kinene na gucoka in the normal shape ni undu wa gukura. Koguo presbyopia ni haria riu mundu akinyaga ukaga hinya ucio wa guthoma hakuhi utari na macicio nikio wonaga andu angi akuru mekiraga macicio. Koguo tete ni thina ni murimu wa kiria wa maitho no tuge ni toria mundu agiaga wrinkles uria ngothi yambagiria kucuha urathie na mbere na gukura. Koguo tete ni murimu no maitho ni makwenda uteithio wa macicio ni guhote guthoma ndukwa hakuhi. Andu allergy ta wini ni mabataraga na uteithio wa kindu dawa ako wina allergy kuri maundu ngika muci niguo allergy ndiga kuhote muno indo ciaku cia gukoma nacio duvet blanketi ugacitwaraga at least o rita rimwe o kwa wiki ikahurwo ni riua na ako wina carpet nyumba ugacitwara nja o at least kiria thiku imwe kwa wiki. Okay. Alafu kuri dawa tuwaheaga niguo ugwathi na mbere na gutumira no dawa no njire mwiroreri ti wega guthi kugura dawa pharmacy o uguo tondu kuri dawa ungigura na ciguthukire. Koguo ni wega ukamba kurorwo ni ndagitari ukandikirwo dawa ti guthi kuigurira dawa. Aya mirimu ingi hitare gitungimenya ne tuteithie tondu muthi ngwirire tukuinuka na kiondo miaka yo 10 ithare rimwe tugo gukama kila kitu. Okay, ni gwaritie uhoro wa murimu wa glaucoma na murimu uyu rimwe ni ukoragwo ri family-ini
koguo ako family yanyu nĩ mũkoragwo na mũrimũ ũcio wa glaucoma kũrĩa andũ morĩte maitho nĩ ũndũ wa pressure ya ritho gũkorwo ĩrĩ igũrũ andũ ta acio family icio no ndĩmorie mokage kũrorwo maitho. Pressure ya ritho ĩrehagwo igũrũ nĩkĩ? Hau nĩ rĩmwe nĩkoragwo nĩ ũndũ wa family history arabu kũrĩ ũrĩa ritho rĩngĩkorwo rĩhana rĩgatũma pressure igathiĩ na igũrũ. Ta rĩu kũrĩ njĩra ya maĩ ya maitho kũrĩa maĩ maumagĩra kũrĩ maĩ mathondekagwo nĩ ritho na nĩ makoragwo na handũ ha kumĩra. Maithori ti maithori maĩ thĩinĩ wa ritho biũ ĩtagwo aqueous humor. Rĩu maĩ macio mangĩaga handũ ha kumĩra pressure nĩ ya atĩ ĩtagwo aqueous humor. Ndingĩcokera ndikerume nĩ gũthiĩ igũrũ. Pressure ya ritho nĩ gũthiĩ igũrũ. Yathiĩ igũrũ rĩu nĩ ũndũ wa pressure ĩyo ĩkoragwo ĩkahihinyĩra mũkiha ũrĩa ũtwaraga thitima kĩongo nĩguo mũndũ ahote kuona na mũndũ akora maitho as a result of kwaga ku control pressure ĩyo. Koguo nĩ maũndũ maingĩ the family history kana kwaga handũ ha maĩ macio kumĩra kana ona maĩ macio kũrutwo na wĩingĩ mũno na matirauma marauma at the normal rate no ku produce mararutwo na ihenya kwa wĩingĩ. Kwa wĩingĩ. Okay, good. Na rĩu hihi tarĩ ngĩ kaũndũ kangĩtũragio mũno rĩ tũtiga kũrĩ ũhoro wĩgiĩ diabetic eye na matihagia ma maitho. For example hihi tarĩ andũ aingĩ matũragia no na andũ aya gũtinagia icicio ũgakora mũndũ atinagia kaberegece tũgoka haha andũ a hardware ndigwĩciria nĩ njagaga ciũria inbox ya Facebook ũhoro wa andũ a hardware mũndũ agajikwĩra specifically araruta hardware arathire kuruta cuma arathire kuruta thimiti araitĩka maitho kaũndũ. Koguo andũ ta acio marutaga mawĩra macio nĩ wega mekagĩre miwani ĩrĩa twĩtaga protective goggles. Nĩ makoragwo nĩ mabataire gũkorwo magĩkĩra miwani ĩyo no kuona andũ aingĩ mũno matikĩraga. Koguo makĩruta wĩra ũcio tũnyamũ tũu no tũke tũringe ritho. Koguo ndingĩmera mwĩkĩre macicio macio protective eyewear nĩguo muga protect maitho matigaikorwo na indo icio mũratinia. Okay, haya nĩ tũrore nĩ ritho rĩa cukari tũkũrora. Ũrĩa kwenda okay. Rĩu andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari nĩ makoragwo na complication ya maitho na no more maitho. Ta rĩu nĩ tũĩ mũrimũ wa cukari nĩ ũrahaica mũno Kenya and also for Kenya worldwide. Global, it is a global issue. No ũhoro ũcio wa kũra maitho nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari no ũteithĩke ũngĩnyitwo na ihenya. Na ũrĩa ndingĩra andũ maina mũrimũ wa cukari nĩ mokage thibitarĩ at least o thikũ ĩmwe kwa mwaka makamenyo kana maitho nĩ mega makarorwo maitho ũgeko ũguo steps icio ciothe ndamũtwara ageko kiria test icio especially ino ya gwikirwo maitho na kuroro retina. Tondu mũrimũ wa cukari ũhutagia mũno retina na rĩu retina ĩngĩhutio kũrĩ handũ mũndũ akinyaga tũtingĩhota gũcokia ũrĩa wahotaga kuona. Tũtanjereria atĩ waruto njererie na ritho nĩ rĩega nĩ ũkũhota kuona. Koguo andũ marĩ na mũrimũ wa cukari no mũhaka mokage thibitarĩ kũrorwo nĩguo mũrimũ ũcio ũkonekana tene na ugathondekwo ona ihenya. Ona hitarĩgĩ kaũndũ kangĩ kamakagia nĩ atĩ andũ aingĩ matikoragwo moĩ me cukari no moka hitarĩgĩ kũrorwo maitho mũgatuĩka inyuĩ nĩ inyuĩ mũramahe ũhoro kamwĩra nĩ ũramenya wĩna cukari tũngĩaga gũkinya atĩa hau Dr. Catherine? First nĩ ako mwĩna family history ya gũkorwo mũrĩ andũ a cukari nĩ wega wambĩrĩrie kũrorwo kana wĩna mũrimũ wa cukari. Ugekagwo gĩthimi kĩrĩa gĩtagwo random blood sugar karĩa mũndũ athecagwo kĩara ũkarorwo kana cukari ũrĩ igũrũ kana ugeko gĩthimi kĩngĩ gĩtagwo HbA1c ĩno yonagia average ya cukari for the last 3 months mĩeri 3 ũrĩa cukari waku ũkoretwo ũkĩbehave. Ĩgĩkorwo ĩrĩ more than 5.9 ukorwo ukimenya riu we at risk ya gukorwo rina mũrimũ wa cukari. Mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari gĩthimi kĩu gĩbataire gukorwo kĩrĩ thĩ wa kĩrĩa mũgwanja. Hau nĩguo tugaga rĩu control yaku ya cukari nĩ njega. Na ũngĩ control cukari wega ona maitho matigũkorwo marĩ affected o tene. Nĩ magũikaikara mangĩkahutio nĩ mũrimũ wa cukari. Koguo iria muhimu nĩ
shukari ukarora muno ku make sure nuraria wega nurahuthira dawa uri fata kuhuthira nura exercise akowe mundu wa thigara ugatiga kunywa thigara ni tondu wa shukari koguo gacukari goka iguru tikumakane kana ni iguru kana ni thi kana ni shukari wothe shukari wa iguru na shukari wa iguru turauga ni githimi kia kiria fasting random ni above 11 okay fasting above 5.5 no HbA1c iyo niyo yugaga kana we in full blown diabetes kana we pre-diabetic we at risk ya kuya diabetes koguo riu tukirora na kinyi nigetha hitarige tutigoka kuheo mohoro matu twina shukari ni ndagitari wa maitho hindi iria turakorwo tugiuka kuroro jitikirie tuke thiini wa gicunje gia gatatu na nigetha twote guthii na mbere no ningi no nyende ndigakuririe kiuria ndeika 22488 na baito ya SMS inoro page shitu ciothe that is Facebook YouTube subscribe uthii na mbere gutufollow thiini wa TikTok ciothe ona cio watukora itikira guturumirira uguo ni guguteithia gwika atia kuria kiuria giaku tugagira kuguothe na tukarora concern cianyu na tai cia maitho nginya imwe raigwa ngigweta cia andu manoria hau kabere kana manoria hivi karibuni ciothe nikio tuhotaga gucia tuga compile twacemania na ndagitari uria wagirire tugakorwo tugikuriria kiuria kiu tondu we niwe tutungatagira na tugigotungatira ni kuga turatungatira Ngai githitigo so tugicoka thiini wa gicunji gia gatatu rori ukahinda gatari kuria na Dr. Catherine tugathie haraya. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Sai kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu sai. Si nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Baridi kingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa dhabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. Jumamothi ni tariki 31 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Kanitha wa mwathani nduri jogorofiko, kanitha wa mwathani ni spiritual, ni wa kiroho, ni kiroho no ngiaga kumenya uguo ni ukuhuthirwo uru. Ambassador Kim Kimwa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na gatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ndukaigua Ngai kinyagia riri ukahota kwamba kuigua muciari. Ni Jumamothi ya tariki 31 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Marito kuhaririirie Inoro hwaini. Kenya kuhoya muhera bururi wa Tanzania na Uganda kurumirira ndugamano ya miario ya muingi na atongoria. Borithi kuhithuria jama yonyitani migwate ya mubunge George Koiburi. In 2022, Kenya generated 109,300 new formal jobs, and in 2023, this number increased to 123,000 jobs. However, in 2024,
The number of new formal jobs dropped significantly to only 75,000. gikiro kia andu aria maravutwo mawira kwambatira kumana na riera rioru ria wonjoria. Na Minista Ndwale kuga ni akwanika thibitari ciothe iria ciungumanite kigina kia NHIF. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wa gũtũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa milioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630 wabici-inĩ Juja City Mall ghorofa ya Kerry. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twe thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ Dr. Catherine Kareko nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa CTI Hospital gũkũ nĩkuo tũrĩ. Ĩni o haha thibitarĩ ya Kenyatta wakĩramũkĩra nĩ ũgũtũkora ho hau ũguo nĩ ũkũhota kuona wona matawa macio me hau ũguo ũkĩre wone CTI na namba nene ũhote kũingĩra ũrigitwo. No tũtirauga atĩ nginya harĩa hagũkuhĩrĩirie hatirĩ thibitarĩ ũngĩhota kũrigitwo no ũrigitwo bata atĩ nĩ ũkorwo ũkĩrorwo maitho. Tũrĩa ndagĩtarĩ Catherine Kareko atwĩra atĩ at least once per year mũndũ agatiga kũrĩa mandathi harĩa shopping center na kugura tumaembe ta tũngĩnyendete tũrĩa twagũtua twagĩcagi agatiga kugura tu akaba akaiga mbeca icio agathie kurorwo maitho na kaundu kaingĩ da discover kumbe kurorwo maitho ti thogora ucio munene and again hi tarĩngĩ ona kurorwo horo wa maitho ti ũguo goro koguo nĩ rĩmwe mũndũ akauga ũmũthĩ ndikũrĩa ranji ũmũthĩ ndikũrĩa kinaga save mbeca icio agoka kurorwo maitho rĩu niĩ ndĩrenda tũrore horo ige cosmetic no horo wa maitho uthaka na ngo twendire guthakara taru ngo tunyamu tũngĩnyendete kwĩhaka na mwĩroreri witũ airĩtu atumia nĩ gũkĩona rĩu twanja tu na nĩ ugire gũkũ mbutu rĩmwe nĩ cigĩaga na thĩna hena thĩna ũngĩ uthaka ti mũru no ndingĩra andũ thutha wa mũthenya matigakome na makeup matigakome nayo maka make sure ni methamba kĩrĩa ũthiũ wega na ni mathambia maitho wega na wanja ũcio nĩ wauma nĩguo ndukamarehere thĩna na ĩtarũ rĩrĩ he andũ thikũ ici rĩ kumĩrĩte ũthaka nginya ndiũ kana nginya ici nĩ pati yaku
nginya eyebrows he kaundu tureka tugeta microblading na ni wiguite andu ingi makiuga ni maratuika allergic nayo yani mwiroreri urathie uka launa die kuria mararuta horo wa numbing kiria marageta numbing ki kaugataga kugonia no menye hindi ucio ni mundu tathomire urigitari so marathie makenjo na tushindano tumwe then after some days mundu aibete maitho kana aibete guku kana nginya mweri shikamarehera infection makahavu guthecwo tetanus thibitari na ni cases tuiguite haya akoro ni case generere tubutu toto twa guku ri tiga ici cia kubandika marekira kamwe ndiye kana ni ureheirwo cases so far direhe kana no ni wonete wita mutumia andu maibite maitho ni undu wa reaction ni undu wa allergic reaction tudota indo icio ta glue icio citumagiro kana icio cihakagwo eyelashes rimwe no ci react na maitho ukona maitho riu ni matuniha ni mambiria kuiba ni mambiria kuma maithori koguo ungiona kiu ni kiahanika ugatigana nayo mundu atigane na uthaka wa maigirira tugithie gucaria thaka hau nduratwira haya riu ndagitari ni nguciria riri ni ugutwirite ati ni kwenda tuthome chateria na wanjiro na gutuika turamithoma tha iciri ni maundu mamwe maria wambagiriria tore tugwikaga haha no ndagitari ngi wa maitho hota gukwirorera mucia kiuge nake Catherine ndana kimera makiambia ni egutwirite no riu tuguka na uhoro uyu thiini wa gicunje ki gia gatatu so turenda kurora mumitaga ati mumitaga ino twitaga visual acuity testing no kuhota kumenya kana mundu ni arahota kuona wega toria mundu distance iria mundu afatire gukorwa agithoma niguo tuko tukimenya kana we uria ngugaga we short sighted uhota kuona hakuhi no kuraihu ndurahota kuona kana urona kuraihu no hakuhi ndurahota kuona koguo ino niyo ihotaga gutuonia kana kwina thina na ningi ungia kuthoma nginya haria thi twacoka twarora tondu maina njereri mationaga wega muno koguo tuona ndurahota kuona wega twageria gwikira macicio ndiracenjia tukamenya thina wi ritho thini na tondu ite cianyu at least ni irahota kiti songa kiti rudi riu wini ukwenda thiha 6 meters ni haria wini tuthomaga kende muthongere 6 meters aya na riu nona ni tuka haha uguo tondu Dr. Catherine ni gutwirite ni tuguka hari chat nigetha wini ekwo kigeranio kia uria arathoma na riu kukungi Dr. Catherine niwe utwire haniha aya ino ni uria ngugaga ni visual acuity testing ino ni kuona uria mundu arahota kuona ari handu haraihu koguo turoraga ritho rimwe at a time tukarikenere right tugacoka tugathi na ringi koguo wini ahingeria left motho athome T L T F F N T X Z J F T P L F P A V E O N koguo maitho make ni mega ungiona mundu ndarahota guthoma nginya haha reke tuge arathoma nginya haha riu kwambiria kurora kana hihi ni macicio arenda wike test igia kurora kana ni macicio afatire gukorwa ina moto ndahota gukorwa ari short sighted ati adi handu hau ndangihota kuona haraihu kana kwa long sighted so ni drona the first test we do twarikia kwa ya history ya murwaru nigo tumenye haria turambiriria in terms of uria rona murwaru arwaru different kana arwaru matiganite ma present ga tofauti tarunda igwo kigotohoro igi murwaru wa shukari no twikage no riu tari kuri andu akuru itundu mahota kwaga kumenya alphabet no kuri kiria letters igita tariu haha tina ina haha no ino igako irorete mwena uyu irorete mwena ungi iguru na thi koguo aka point koguo no tuhote wika test ino kuri onadu matoi alphabet kana ona namba koguo chati cicikona ndemwa nyingi ciana ta cia guthoma cia cukuru twana ciana nini tuhuthagira shorter distance then nimakoragwo naga chat kanini maranyita na reke tuge haina apple kana haina nyumba kana haina square the same igakori haha koguo wa point ukamera ma point kiria haha
gabuku karia manyitite niguo riu uhote kuona uria arahota kuona okay koguo vision no uhote kuona in andu akuru kana ona andu ciana ona ndrona haha wandikite urgent intervention akroka thoma ready koguo ni ukuhota gu classify ni ukuhota kuona akorwo mundu ahota guthoma no ni ngumenya at least uyu ndarahota kuona wega riu niguo ukarora kana hihi ni miwani ara need kana ni thina wa maitho riu ugoka macini-ini uria twikire okay gatho kuri wini riu ngwicira ndagitari tugucokereria ni gitondu ni gwenda utuhe no tutare uria tungihota kurora maitho maitu na maundu ta macio mothe yes mundu wi mucie mundu murwaru na andu accidents ni kuririkana ni kunjirite na andu accident no inde kumatara koguo ungikona accident reke tuge uguthoke ni kindu uthio-ini kana ugwe na ngari na wone thutha wa kuguthoka na gukona accident ndurahota kuona wega ni wega guka thibitari immediately ndugaikare muno mucii utaguka kuroro maitho tondu kuri maundu mamwe mangihanika maitho-ini na waikara muno tutingihota kumacokia no ugioka tene kuri undu tungihota gwikana tu save ritho na nä njigua nginya ritho no riume mwiraga mundu eke atia kana riu ni igego rigiragwo rikirwo iria-ini ritho nario ritho no ritingiuma kuma biu tondu ni na connection ya ukihoria no in case ungikona impact nene muno ni hota riu tingiuga gupop hanini kumira hanini okay so basically twi mucie akorwo hita ringi nginya ni kundu gutari mai tandu me Wajir guo andu me North Eastern regions ni ukoraga gutiri mai ona still no gukora andu me mai no ugakora hita ringi mundu ucio tu ni agutara gwithamba na kana kwiiga ari mwega so tukwenda tu tuhe ndagika icio ithano twatigia aikia ati nginya mundu wi mucia kaigua yes ni ngumenyerera maitho makwa okay koguo maitho first oria kugite ako urutaga wira wa gutura indo kana we welding ni wega gwikira macicio maria ma protective eyewear niguo ga protect maitho akoro ugikona thina wa maitho reke tuge wambie kuigua ruo wambie gwitigira kurora kiria utheri kana wone kuona uri uronaga tene ndurahota kuona uguo riu ni wega guka thibitari o tene uroro niguo tumenye kiria thina hari uri akorwo wina murimu wa reke tuge ta cukari wa hypertension akorwo wina mirimu ĩrĩa twĩtaga autoimmune tondu rimwe no irwarie kiria maitho ni wega guka check up koguo ukiko wamenyeka wina murimu wa cukari wamenyeka wina murimu wa cukari ugoka kurorwo maitho immediately akorwo wina family history ya uko andu kiria family yanyu ni yoraga maitho ni wega guka kurorwo maitho niguo kuri mirimo oria gugite ta glaucoma ikoro iri family-ini na maundu macio manginyitika tene no tuhote gusave kiria site yaku niguo ndugakwire maitho biu utheru wa maitho utheru no gwithamba na mai kiria matheru every day uhoro wa gwikira mai na cumbi maitho ti wega because oria we tari wecirie onokisha mai cumbi ni ukorwo uri ururu wekira ritho ona no ugembo koguo ako gikona thina reke tuge wina thina wa discharge reke tuge kiria giko ukahura na gatambaya gatheru na mai peke yake warm water na gatambaya gatheru alafu goka thibitari ukarorwo niki thina mundu etikire kumenyana na ndagitari wake wa maitho ni maita maigana hitore twiragwo tuthambio magego ni njigua tukirwo at least twice per year maitho kwenda turorwo maita maigana at least once a year o rita rimwe hari no ndagitari wakwa agikwira ukagethwa mieri 3 kana wiki kana mweri ugekoria ndagitari akwira era tukora makigurira macicio na tutawa twigwikira maitho uhoro cio ndingiuga twambe tutigane naguo tondu oria ngugite kuri ndawa imwe ungigura over the counter ucoke urehe thina munene tariu ndawa citwitaga steroids ni ciko cikihuthika muno ni andu mari na allergy ndawa icio no cirehe murimu wa glaucoma ni undu wa gutuma pressure ya maitho ithi iguru koguo mundu tocio akura ati ndokigura ndawa over the counter na nduroka thibitari kurorwo kana pressure yaku ya maitho ni njega no ure maitho na ituonete andu makiura maitho ni undu uguo ndio kigura ndawa over the counter ndurandikirwo ni ndagitari ndurathi kurorwo koguo
no ure maitho. Good. Haya nginyagia haria twakinya tukwenda twire wire mwiroreri haria tungimukora. Haya ithe tukoragwo turi CTI Hospital, tukoragwo turi along Ngong Road opposite Traffic Police. Kwenda kibao hau kinene kiandikitwo CTI Hospital na indo iria ciothe tukoragwo nacio ni tukona macini ciothe akorwo wina thina wa retina no kono uteithio guku, wina thina wa glaucoma no ne uteithio guku, koguo twikona ma services nyingi muno cia in terms of eye care na surgery no twikaga cia retina cia kuruta njereri. Okay, ngatho cia mwanya. Ithuĩ ũngĩtũkora thĩinĩ wa social handle cia TikTok ũrũmĩrĩre ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ ũgũtũkora, ũrĩa ndagĩtarĩ Facebook, ũrĩa ndagĩtarĩ X former Twitter, oro ũndũ mũno na nginya thĩinĩ wa Facebook. Na makĩria moguo nginya handle cia kĩndũ gĩgwĩtwo Inooro TV, akorwo hihi tarĩngĩ nĩ thĩinĩ wa Facebook ũgũtũkora na tũra stream live kana tũgakũrehera live ũndũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kuonania ipindi-inĩ TV-inĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩ ndũrĩ na kĩgwatio gĩa kuuga atĩ ũgweterera ũkinye TV-inĩ yaku, aca no ũhote gũtwĩrorera nginya wĩ barabara, wĩ mũciĩ, ona nginyagia hau ũkĩendia thoko yaku kana bucĩrĩ-inĩ yaku kana wĩra ũrĩa wothe ũrutaga. Bata nĩ kĩbarũa githĩ tiguo, na bata tũinũkie mbeca tondũ gũtirĩ mbeca yandĩkaga atĩ uma kwĩ Dr. Catherine ũguo kwa maitho na ĩrĩa ĩngĩ ya mbui ĩkayandĩka yuma ũmemerekia-inĩ. Hapana, ciothe cikoragwo ciĩ mbeca, tũcitwaraga bengi cihanaine. Ithuĩ tũgũgũtigĩra hau na tuge ngatho kũrĩ CTI Hospital. We are glad, nĩ twakena nĩ tondũ wa kũmũkora na nĩ twakena nĩ tondũ wa kũmũcerera na tuge nĩ tũngĩ tũngiuga mũrathimwo kuma ro harĩa security-inĩ gũkũ tũrĩte tũkahũna mwĩroreri thaa ici niĩ tondũ nĩ thaa ĩmwe gutire kindu kĩngĩkĩra haha nĩ tondũ tumeangaliwa sawa sawa. Rĩu ithuĩ atirĩ kindu kĩngĩ tũngĩongerera hamwe na timu yothe ya ndagĩtarĩ itanariganĩrwo. Thank you the camera team, asanteni. Devi na lighting team, asanteni. Oro ndũ mũno na nginya Lydia producer witũ tũgacokia ngatho mũno nginya arĩa tũtigire studio tũgwĩraga production imwe kana kĩpindi kĩmwe gĩkoragwo hakuhĩ na andũ 30 no ndũngĩmona, no ndakwĩra wĩra ũrĩa tũkũrutagĩra nĩgetha kĩpindi gĩkĩ gĩgũkinyĩre. Wacha tu tiga tu ona Dr. Catherine aratuona ũguo akauga salute ndagũthaitha. Ati kabacoke mĩaka ĩngĩ 10 gũthomera ũrigitani no ndaka ũkĩũita wa ũmemerekia o mũndũ na kothi yake. So tunashukuru na ngũririkanie atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ mama day serious biũ rĩu nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga mũnene, especially nginya wa mũitho. Imagine atĩ nĩ ũrona, koguo he maũndũ maingĩ mũno he mũndũ ũtarona, he maũndũ atoyo no gĩtinda ũkĩmũtarĩria. Koguo no ũgima mwega waku wa mwĩrĩ wothe nĩ ũtonga na nĩ kĩrathimo, wĩna gũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye.